Mundu gegwitwo Mwangi Zakayo ni gakorirwo kacua andu muthenya umwe mucemanio-ini kuria kwa JJ within 2020 by 2026 okwa hingurite makanitha 200 na nĩ ndĩretĩkia tondũ nĩ ndaigua nĩ erĩire aruthi na eci na kanitha nĩ megũtuĩka mapastor very recent. O rĩu tũtirathiĩ hanene matatuĩkĩte mapastor na mareverend tondũ ũmũthĩ nĩ atuire nĩ kiumia nĩ maraitĩrĩirie nĩ ira nĩ maraitĩrĩirie Wanyoike wa Mũgũre maguta aratuĩka apostle na nĩ mũrakĩmenya apostle nĩ igana kũrĩa apostle nĩ mũĩ ona Miracle Baby nĩ atuĩkire apostle kũgerera apostle ũyũ ũramũrirwo nĩ JJ aratuĩka apostle. John Paul nake nĩ aitĩrĩirie Miracle Baby maguta, koguo maguta megũthiĩ magĩitanagĩrĩrio gĩthemba kĩu. Niĩ no ingĩmwĩhoya Kenya ng'ima mũitĩrĩrio maguta tondũ nĩ ũrĩhunjagĩrio ũngĩ, inyuothe thiĩ mũhingũre kanitha nĩgetha kwage mũndũ ũrĩhunjagĩrio ũrĩa ũngĩ. That's the only way to do it. Andũ othe maitĩrĩrio maguta muitanĩrĩrie wenyewe kwa wenyewe na muthie media nigetha mugekira channel-inĩ ona muitanĩrĩrie mũndũ mĩre mbica na nĩ ndĩmũ advertise nĩ matuĩkire mapastor. Andũ mũndũ ũthomere Bible emũitĩrĩrie maguta, yes, tondũ nĩguo kũrekwo atakĩrĩ ũndũ maramina. Mũndũ ũgwĩtwo Wanyoike wa Mũgũre nĩ apostle kũmaanisha nĩ arahingũrĩrwo kanitha nĩ mararĩ kũhingũra kanitha na gũkũ na kĩganjo na kũrĩa kũngĩ na kabati keno na kũ na kũ. Wanyoike nĩ atuĩkire pastor rĩu na nĩ apostle mũnene mũno wĩna nguo na ina mĩtharaba ũndũ ũrathira arenda kũhingũrĩrwo kanitha. Mũndũ wothe ũrathikĩrĩria kana ũnjigua thiĩ mwĩre andũ anyu othe maitĩrĩrio maguta andũ matuĩke ahunjia na maheo kanitha. Sign over gwatuĩka ũũ, ĩno nĩ map ya Kenya yatuĩka wega ũraingĩra ũũ na noguo ũru ũraingĩra umĩte kona inya ciumĩte ũguo wothe ũingĩrĩte Kenya-inĩ o hingo-inĩ ciothe cia county harĩa hothe county ĩrĩ nĩ kũhandĩtwo kĩgongona na kĩrerwo kĩhana ũũ nĩ gĩa gũkĩrania. Nĩo marauga atĩrĩrĩ tondũ mwatuĩkire gatekeeper mũgĩkoma nao matuĩke gatekeeper, koguo marabreak ũtukũ o kĩhingo-inĩ gĩothe gĩa county nĩ kũingĩrĩte ũru ũgoka ũgakĩrania kĩhingo-inĩ county ciothe 47 gũtirĩ kũndũ rĩu gũtigarĩte wega nĩ tondũ mũraika nĩ ahoete rũtha aingĩre matũũra-inĩ macio tondũ mũraika nĩ ahoyaga rũtha na ngoma nĩ ahoyaga rũtha athiĩ akanyarire. Ngoma nĩ ahoyaga rũtha ageke atĩa? Mũraika wa gĩkuũ nĩ ahoyaga rũtha athiĩ agaitĩrĩria andũ gĩkuũ. Mwathani arogocwo. Ũkĩthoma thĩinĩ wa Revelation 6 mũraini wa 8, Revelation 6 mũraini wa 8, Revelation 6 mũraini wa 8 na ihenya mũno maandĩko marake makauga wega mũno makĩria atĩ nake mũraika ũrĩa wokĩte, I looked and there was a pearl colored horse, its riders was named Death and Hades followed close behind. They were given authority over 1/4 of the earth to kill by means of war, famine, disease, and wild animal. Koguo nĩ arekagĩrĩrio oke nĩgetha arehe ikuũ barabara-inĩ, andũ moragane, athuri morage atumia, atumia morage athuri, atumia morage ciana, bũrũri wothe ũkarekererio ikuũ na watongoria nĩgetha manenehe makarĩa atongoria arĩa angĩ, kanitha wothe naguo nĩgetha ũnenehe ũkarĩa kanitha ũrĩa ũngĩ. Andũ rĩu marekereirio roho wa kũninana no gũtanathira Ngai auga nĩ ekwaria. Mwathani ndarũgamia kĩhoto gĩa kĩgongona. Amina. My Father, my God. Yes, Rabbi. Ngai wa kĩgongona nĩguo Ngai we mwathani wanjĩtire nĩguo mũthamaki we Ngai wathurire nĩguo ithe witũ we Ngai wanjagũrire nĩguo Rabbi wanjĩrire nĩ wendaga ũmwe nĩguo Ngai ũngĩrũgama nĩ ũndũ wa bũrũri nĩguo Rabbi wacemania na Iburahĩmu nĩguo ithe witũ we nĩwe wamũmenyithirie ũhoro nĩguo Jehova wa ũrĩa wabangĩte nĩguo ithe witũ amenyete ũtamwĩrĩte we nĩwe wamũmenyithirie ũrathiĩ kũnina Sodomu we nĩwe wamũmenyithirie nake akĩrũgamia kĩhoto agĩkũria atĩrĩrĩ kũngĩoneka 50 kũngĩoneka 20 kũngĩoneka 10 kũngĩoneka 5 ona kũngĩoneka 2 kana no ũcenjie itua rĩaku. Mwathani itua rĩaku rĩ nĩrĩo ndarũgamia rĩu ndũgatũnine ndũkanine bũrũri wa Kenya ndũgatũrekereria mĩrimũ ndũkarekereria mwaki ndũkarekereria ikuũ ndũkarekereria mbara ndũkarekereria njatũkano. Ndarũgama ithenya rĩa bũrũri, ndarũgama ithenya rĩa bũrũri. Nimesimama kwa sababu ya taifa, nimesimama kwa taifa la Kenya. Nimetangaza amani ya Bwana, nimetangaza amani ya Bwana, nimetangaza amani ya Jehova, nimetangaza madhabahu ya Jehova, nimetangaza madhabahu ya Jehova kwa viongozi na kwa taifa, kwa wananchi wote wa Kenya. Nimetangaza amani Kenya, nimetangaza amani Kenya. May you protect our country. Protect. The mighty name name of the Father. Oh yes, Father. Baba nimeomba. Oh yes. Gĩkuũ kĩu nĩ gĩthiĩ. Amina. Ũru ũcio nĩ ũthiĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mbara icio nĩ ithiĩ. In the name of Jesus. Ũru kanitha-inĩ nĩ wehere. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mbara cia social media na kanitha. Nĩguo Ngai. Tũtikũgaya kĩrumi. Oh yes. Nĩ tondũ wa gũgũkĩrĩra. Nĩguo Ngai. Ũtanarakara Mwathani. Oh yes, Father. Ndeheria itu rĩu. Nĩguo Ngai. Ndeheria itu rĩu. Nĩguo Jesu. Ndeheria itu rĩu. Nĩguo Mũthamaki. Ndarĩeheria Mwathani. Nĩguo Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Yes, Father. Ngai Mũriũ. Amina. Na Ngai Roho Mũtheru. Amina. Kanitha tuge amen. Amen. Yes. Nĩ nyendete atumia a kanitha ũyũ na wapenda sana. Amen. Ngai. Kaĩ na inyuĩ mũranyitanĩra na andũ arĩa mena gũkũ nja ndauga nĩ nyendete mũndũ mũkarakara. Ndĩ no ũkorwo rĩu ona inyuĩ mũhanĩte andũ acio. Andũ arĩa menja Ndahũrwo mbica na mĩrĩ nĩ ũru, ndahũrwo na ciarĩndĩ, nĩ ũru, ndahũrwo na cikũ. nĩ ũru. Rĩu, we for your information, mũndũ wothe wĩna mbica yakwa tondũ inyuothe mwĩna mũndũ mbica yakwa rĩndia mũthiĩ mũtharie. Eh? Ate mtasifanya nini? Utasiweka. Mnazibounce. Mnazipost. Kuzimount. Kumount. Muna mount mpaka kwa ukuta. Akagwire. Andũ a Ngai. Akagwire. Okay. Ndenda kuheana onyo. Na msikize sana. Amen. Ina silent mood ya watu kunyamaza. Andũ arĩa moĩ rũgano rwakwa njerũ rwa kanitha ũyũ, he kĩndũ kĩmwe ndamwĩrire, nĩngũmwĩra ũũ, tũtigetha fame na trending. You understand? Na nĩ twĩkĩte magongona mangĩ manene, tũgeka ma crusade cia iharo, tũgoka gũkũ tũkamũrwo, tũkamũrwo maita ta maigana ta matatũ rĩu niĩ, na ndirĩ ndeta blogger, na ndirĩ ndarĩha na nĩ irĩhagwo. Dada Sara blogger itirĩhagwo, coka imemerekia kaũndũ. Ũrwanyona njĩtĩte Dada Sara oke na timu mauge nĩ Mwangi Zakayo ũramũrwo, tondũ Ngai nĩanganirie na arĩa manjũĩ ndamerire ũũ, will never trade na maũndũ ma gũthiĩ kũrĩha blogging. It will never happen. Number 2, arĩa makoragwo hakuhĩ na niĩ, Ngai nĩanjĩrire I'll never let you go to shame thĩinĩ wa moko ma blogger. No mũririkane ndĩmwĩraga ũguo, ndikareke ũkire mũthenya ona ũmwe wanĩkwo nĩ andũ na gũkũ na ndawe ndũkanerũĩrĩre. Na nĩkĩo ndĩmũkanagia ngamwĩra ũũ, ngamwĩra nĩ njũĩ nĩ mũrakaraga, na nĩ njũĩ nĩ mũrĩ thimũ, na nĩ njũĩ no mũcokie, no nĩ ndamũkania ona ũngĩgakora njĩkĩrĩtwo handũ ndũkanacokie. Nĩwathikĩrĩria? Na ngorwo nĩ ũgacokia ũkera mũndũ ũcio Ngai egwĩke atĩa? Akũrathime. Nĩ njũĩ nĩ kũritũ mũno mũtingĩni understand, but I have to say this. Mwene kĩgongona gĩkĩ rĩ, twĩ ndũgũ nake na nĩ baba. Na number 2, nĩ twarĩkanĩire nake itananjia atĩ rĩrĩa ngaregenyũka nyume njĩra-inĩ ciake, we nĩwe ũkandiga. Kũrĩ andũ makwĩraga wega mũno makĩria nĩ ũkũhara, magakwĩra ndũngĩteithĩka, magakwĩra wĩ wa tũhũ. Kũrĩ andũ aingĩ manarũgama makauga nĩ ũgũthira, nĩ ũkũharagana. Tũu nĩ tũnua tu tũraronja, na mũndũ wothe ũronjaga nĩ aronjaga maũndũ ma tũhũ. Kũu no kwaria mararia, ngũkwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũmathikĩrĩria, we ĩtĩkia Ngai, nĩ tondũ ihinda rĩa kana gũkĩra rĩakinya, Ngai nĩ wakariũkirie. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 5 rĩ, ngĩthoma kuma mũraini wa kuma 30 gũikũrũka ũguo, nĩ tũkoraga mũndũ wetagwo Jairo, na kana gake mũthenya ũmwe gagĩkinya nĩ gegũkua, no akĩgĩa na wĩtĩkio atĩ ndathiĩ he Jesũ, kairĩtu gakwa gatigũkua. Akinya ho oro rĩrĩa erire Jesũ ũhoro ũcio rĩ, hakiuma andũ angĩ magĩũka mateng'erete makĩmũkora makĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiga gũtinda ũgĩthĩnia mũrutani, kairĩtu gaku nĩ karĩkĩtie gũkua. No rĩrĩa Jesũ aiguire ũguo rĩ, maandĩko maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 5 mũraini wa 36, nake Jesũ akĩaga gũthikĩrĩria ũrĩa moigaga, akĩra Jairũ atĩrĩrĩ, we ĩtĩkia na ũtige gwĩtigĩra, maũndũ maku no mekũriũka, ona marĩa maroneka ta makuĩte rĩ, either nĩ biacara, either nĩ kĩhiko, either nĩ mũtũrĩre, maũndũ maku ndoka gũkwĩra ũũ, Jesũ arĩ ho no marĩriũka. Ĩtĩkia na nĩ ũkuona Ngai.